Mathaa manyihire 24 kuma riboti cia Arugamiriri kiganda kia urugi wa njohi gia Kiroche gukurwo magiethanwo nao ni Ruhonge rwa uthuthuria. Riu mawakiri a Tabitha Karanja na Joseph Karanja aria ni Arugamiriri kambuni-ino ni matanyitwo gukinya igoti-ini magietha watho wa igoti wa kurigiriria guikio ngono kwao. Ikinya riri magitacukia ni kiria maugite ndeto igi urihi wa igoti wa kiganda giki ndireyukio na njira iria yagiriire na kuona riboti igi gukurwo magiethanwo nao ni mutongoria wa thitango cia muingi Nurdin Haji niguo mahingũrĩrwo thitango 10 iria magumeire maramiamukirie kugera rurenda rwa Twitter matigwitikira guikio ngono. Ndumiriri-ini yake Haji atanyite guthitanga eeri aya undu umwe na kiganda kiao ni kurega kuriha igoti iria mithemba na ya njohi ciao ona gutwika Kiroche ndumiriri-ini yao ya macokio maugite muthemba umwe tu wa njohi yao Vienna Ice noguo kuretwo na ngucanio gatagati kao na Ruhonge rwa ungania wa igoti cira uria marauga ukoretwo igoti-ini kuma mwaka-ini wa 2015 na nduri watuithanio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Kama wa Mwangi.